wako wa uhutia mubunge wa Juja na nitukoretwo tukiona gukirwo ni self abduction na agimba aingine metikitie hena ngirimo mataragitikia nawe ni ukoretwo ugithie kumuona ni minyonyo muratuthakira kana ni atia kurathie reke njuge ni thiete kuona Mheshimiwa Koimburi na nitwaranirie nake kuria Karen Hospital na no gucoka ku hindi ingi kumuona na njuge no hemo ndute kwaria haha into details tondu investigation no irathi na mbere no irekwo uhoro cio kire moko-ini ma DCI na borithi na hario statement ugetereire si kumekwo ni mwena wa Mheshimiwa Koimburi na ringi ni mwena wa thirikari uguo hemo ndute kwaria megi uhoro cio into details no ngihituka njugi atiriri ona ta korwo mundu no eke abduction ire ndungitikira kwinyamaria mwiri ucio ni undu utangiotekeka no to stage yo kaundu DPP unyitwo handu hingirwo handu that one we can do no ndungitikira to stage kaundu ge kunyamaria mwiri waku undu tugukwonjia ndeke no twaria na inyuire Kaimburi ni monjie I was there mundu ucio nginya guthii ndahota guthii arathie na macuma mundu ucio mwiri wake wena nguraro nyingi muno report cia ndagitari cikiriho na ni mundu ukoretwo na ruro ingi muno in fact onoko ndikwenda kwaria muno ni wega njugire ha kamera-ini ni kuragwo oragagwo na kwina andu mena bata na gite kia Juja na kwina andu maraikara makarota ni gwikwo by election Juja tiga ni ngai ndeke no turaria na inyue Mheshimiwa Koimburi angiritirini that was the intention kuringana na nguraro iria ni ndironire na uria mundu ucio ahuritwo the intention was kumuraga kwina andu mena bata na gite kia Juja na ona ungithikiriria miario iria yarirwo kuria parliament tondu kau ni kaundu gethini wa public domain ni Kimani Ichung'wa na aria angi ni ma concentrate muno na kuga atiriri gite kia Juja ge vacant na mundu ucio abatie kurutwo gite-ini kiu the recordings are there in our parliament makiuga gite kia Juja ibatie gukorwo ge vacant mundu ucio acomorwo gite-ini kiu tondu andu a Juja ni mekire mahitia manene muno wanyita so na ungigwa merito ya kiri parliament ri ya kwenda gutunya mundu ucio gite ati atunywo gite guthuranwo ri twaugwa aria makamutite marageragia gwika tondu angikiuragwo ri ti by election direct so ni wega njuge intention was kuraga Mheshimiwa Koimburi na mundu ucio na ruo ingi muno riu ndatariria uguo niguo riri mundu aihuriria atiriri kana kwenjia abduct tondu riri no ukinjia abduct no ukigere ngero ndwe thirikari ni kionanetie nginya ngari konania nginya mikawe iria komarumu iria komire maundu macio mundu uria komire nake taru ngwire kaundu ri ingwire kaundu umuthi tungikunyita haria ri turi andu unknown tukuhe gitambaya uguo tukuhuhirie ndawa wirigwo ri tungikwira ni wakomire mukawa fulani no witike kana urege ndio wari toro ndukiui ni good ndui kana waingirie mukawa ucio kando ingirie tungikuria we ndungihota kurega na ndungihota gwitikira tondu ari unconscious riu kuria guothe wathiurukirie ri wendo aria maguthiurukirie ri nio mangihota gwika atiriri guthiurukia maguthiurukia magetha uira wa riri wakomire kuna no ni mamia nio magutonyirie kundu kuriku nio magutonyirie kundu kunu wona i koguo ni wega njugi atiriri maita maingi report ya DCI na borithi no mundu utari mugi ungimitikia twari ona inyue haha mwana kia kinyitwo haha kiria haha Kayole gwituika ni oraga atumia akimatega kware akikirwo cero thiko igiri gwituika ni ora nginya umuthi uyu mwana kia ucio ni aranyitika murakihota kumenya kiria Mheshimiwa areire akomire kwatindire kuno ni moremetwo ni kunyita mwana korire cero koragi Kaimburi mundu oragite it is good to be honest Kaimburi mundu oragite natire oyu worire cero na ndare nyito nginya umuthi oragite andu aingi akimatemanga akimekira kuni akimate akware because the report is there no nginya umuthi ni akire atia ndoneki gutuika ni orire cero ni watwikire na Kaimburi mundu oragite koguo ni kadiga atiriri you see uhoro wa gwitikio DCI maraiga ri again uhoro wa ngari cio ni hana number plate cio ri kuri andu mafika number plate gaita DCI ona inyo mureira rigathine rigakuga he ngari ramubuata na guku kiria agithi micemanio yake na ngari yo number plate meka search ri ironekaniro ironekaniro ri wanyita DCI ona no mathie na ngari number plate cio mwecira go search ri mukore yo ne nduthi ti ngari mukore yo ne nduthi ti ngari wanyita because that is how the ugo niguo makirutaga wira so in this case no ni no njire ya Kenya be very patient
report ni kurekererio na ndina mauma ni ukwiyumiria no mathaa turatara uma ni ukwiyumiria tumenye ni marahenania no ndu wa bata akenya mabatie kumenya ni ati mweshimwa Koimburi ni kuraga aroragagwo na ena ruo ruingi muno as speak the story ni thiete na ngona na ni mwenyu ndamuri atiri here ciamirire ndimwira muthuri to ni murata wakwa ni ni nguthi hakikishe ndimwona na maitho makwa na ngimwenda mwana maitho makwa niguo ngahota kumenya atiriri kana ni maugo muraiga ni kujia abduct kana ni kwa abductwo ya ndathire na ruo na muthuri ucio gutire mundu ungitikira gurario handu na o hau he Koimburi ni twonire nginya mubungi MCA wakuria kanyanyaini onake ni agicamonirwo ni DCI gucamonwo ni anyitirwo ndikana we ni wonire njira ya kunyitwo kana ringi niwe waki tondu we ni uko murengo ucio ni ukiwe magika ati ringi ni agititwo ni DCI yake ya guthie kana anyitirwo na njira iyo ni kitari ku abduct ni wega njugire ha kamera-ini muthenya wa Friday before Koimburi anyitwo Sunday kanitha-ini ri ni ageretie kunyitwo ni DCI and it is in the public domain akima kuheana basari kuria Juja ni ageririe kunyitwo akiura na nduthi ile muti uyu uguo no na DCI ni metikirire nekaga atia igeria ria kumunyita iri ariho no makaiga rutio mamunyitire no makaiga Fred ni mekaga atia ni mageragia ngurie ri mubunge ri mundu muthure ni andu ri na ndangithama Kenya ona angikorwo hiti ririku ri kai DCI ni kigiratuma iremwo ni kumwita kuria headquarter mamucamoni athie ku mamune muthenya mamuthie matha ne guthika ndeguthie ito yegwitwara itiguo haya ona kungikinya ni acamoni ni DCI ni arega gwitwara ri mubunge muthure ri niki gikugirie mutimutumire thigari cina uniform office gwake kana gwake mucie wanyita uhoro uyu waimire ku wa thirikari kuhuthira ngari stoikaine itena number plate ya GK makahuthira thigari na uniform no roka kunyitwo ta thia kumemio wehithirwo handu that is not an arrest you need abduction kati abduction thigari ciehithitio thio thigari ciehithitio thio ngari ndina number plate ya thirikari andu acio no ugene thigari we no witikira makunyite ni ukura kana ukae mwanyita na nikio twaraga Kenya hatirinde kwa na maandamano na no ngimera nginya tha ico ni ndigwitigira uti mundu wako kumagira nginya hwaini hindi o yothe ungigoka kunyitwo ni ngari itena number plate cia thirikari ni thigari itena uniform mahithitio thio ndukanetikire gwikwo arrest ikora wothe ungihota gwika ono iko wina mucinga marathe iko wina kahiu theca tairi icio ikora wothe ungika because yo ni mikora according to your knowledge yo ni mikora ungimenya tena ni thirikari ungimenya naki angikorwo uria mikora behave niguo thirikari re behave ri tugatofautisha atia ni amara kunyita itondu mikora ika mundu abduction ithi kamuhame ri na ikamuiye na ikamurage ri indi ukaga uguo yukaga ehithite na moka na ngari of course ngari ta kina number plate ya thirikari ona ingine number plate fake tiguo angikorwo style ya mikora ni style area thirikari marahuthira ri tungitofautisha ta twita Kenya na nikio ndiraiga hindi yothe ungikona ukimemio kunyitwo na thigari icio citie na uniform matie na ngari ya GK ufatie gwika undu o wothe ngota gwika ungakona guruneti mirathuki hau ungakona mucinga marathe hau ungakona kahiu thecanga ngari yo ungakona nduri kindu ugabufi uri wothe ngihota ndukanetikire kwa reso ne rutaramenya ona gwo niguo watho ugite wanyita koguo ri andu amageragia kwa abduct Koimburi Friday ri akiura ri timukigu ndangetikirie kweneana tondu amamenya nia so I cost iro DCI mara operate now aria mamunyitire Sunday togo makihanaga itugo mahanaga aria mokite Friday ula mokite asari no mokite na the same style no anyita ugikimenya atia so mweshimwa wa kanyanyaini ri onake ni abduction kutugunyitwo no anyita onako eventually acokire gitwaro borithi ri metikirire hwaini metikirire hwaini na that is a very wrong style na ni a very bad president mundu gwitwo William Ruto arageria guset ta mutongoria bũrũri wa Kenya na koguo kaundu wa Kenya no nginya maregane nako ni gaka and members of parliament and senators u ni ndu mafatie kugoma wenyewe ni gutigwa kona maandamano ma abunge na kiria mafatie kugoma mafatie kumira barabara makomithie kaundu gaka na njiro yothe na maga stress fio na masensitize kuri ya Kenya ati muna thirikari yuka ku abducted na njira yo mwetakire democracy act na ndocio ona ko ne guruneti hakui makarona kira ki hakui nginya thirikari igie hadafu William Ruto etekera kurumira watho thigari cicokera ini itigie wana na itigie orimo mahuthira gatiba mahuthira watho kunyi uti mundu kona bana kunyitwo for as long as you want to kiba
ni ungiuka ungire gwakwa ri na mwithigari na moka na GK ri na ni mwanyita mwaja twathie borithi thika ri ni ngukirega nitaenda thika ni nguthie no konesero mutunieke hapo within 24 hours you process me mundu ari gotine tondu guo ni gwatho ugite no aya matireka uguo no ni ugwati muno na ni njugaga tetera kihoto regardless of whatever side you support tondu kihoto ri no kyo gigutu mirugamo ya siasa ri ni temporary ndamwiririe uguo mirugamo ya siasa ni temporary umuthi wi mwena uria no ukungwire muno watho kiunwo rucio ugakorwo mwena uyu ungi na watho kaunwo wi mwena uyu ungi na ni ukona thina na hau niho bunge moka makagira hakiri hau niho bunge moka makagira hakiri muno bunge maragabagia menua kuria bunge magikenerera uhoro wa abduction magikenerera uhoro wa borithi kwagarara watho abunge cene ukiga makigite tondu matigutwara yo bunge na he undu njugaga angikondu ri thata kondu ri thata ni uciarite umenye ndugutura wi mubunge no ungitura wi mubunge hindi ukarita kana ugakua ciana ciaku ni igatigwo na igatongoria na watho uria we wahitukirie watho uria we wahitukirie wi bunge tondu hindi wonaga ta wi brother ya Ngai takimano icungo uhingurite githuri giothe nginya no umire bururi wothe ya urona toruite maita 20 gutiri mundu umwe ukirite ndikana wanyita watho ucio urahitukia kuu no gakenera ukiunwo muthenya umwe ugakorwo we uritaite wi mucii ciana ciaku igatongorio na watho ucio na ruo ruria watho ucio kamagereria makagerera ruo we kaburi-ini kana uria guku ukihuria mutingo we retired member of parliament na nduru ndungika nikio njugaga forever reke turugamire haria kihoto kiri mundu gwitwo Chuma rugamira haria tondu kihoto no kyo gitagacenjia mundu mangi mothe ni temporary no kihoto gitigeka atia hitukia watho mwega no hinyirie thirikari kuthira watho tondu kire gitugeranagia maitho-ini ma Ngai umuthi ni watho kire gitugeranagia maitho-ini ma bururi ni watho ngiagarara kuri andu matakona ihoto ciao umuthi wina hinya rucio nduri na nikio ndorie mundu witwo Ruto maundu ni maigana either ugikue wi giti-ini ndukana panishwo ni maundu maria ureka kana ugitikire waritaya to no kaima ri maundu maria ureka moru ri magakuma thutha niguo ndamuririe atiriri to ni ukarita ume gitini kona mundu ungiri maundu maria we ureka retired president ni ukenda gwikwo mo maundu maria ureka abizani ya kuri tondu we niwe wina ruhiu rwa bururi ri to no ukaima gitini no ukuire no ukuire wi gitini wagukua wi gitini no ugaikara mwena uyu bururi ugietho ni mundu ungi wi muoyo wiroreire ni ukenda andu acio magwike uria we urameka aikondo kenda tiga wana no tigio rimu ikawa fuata watho na mutaratara utongoria bururi kuringana na watho na gatiba uria kwagirire no agwika uguo mundu wana magacokera na turi hau hegie abductions ri nituonete ona to Kenya kuika tondu activist kana huraniria haki cia kiumundu Boniface Mwangi na ungi wa kuma Uganda Agatha ona ni merega kunyitwo kuria Tanzania na maragikorwo tortured muno hidio kana ni kaunduru kaingirite nginya kakaingira meri-ini ya nginya mabururi mangi na thirikari ya Kenya yagite kureact niki na hamwe na thirikari ya Uganda ni kaundu karoneka ni kaigagirite na nitakambia kugia na meri thiini wa Africa tondu ngitire maundu ma mathi na mbere kuri Tanzania no makoretwo magithii na mbere muno kuria bururi wa Uganda na I think ni kuri kindu gitagwo bunge ya Yela ethigo East African Assembly na kuri kurio gwakwa ni no njuge bunge yo ni komete bunge yo itoro na aria matumirwo ku bunge ya East Africa either mathire kuri ya misara kunywa njohi na gwikanagia na tugaro Fred Room no matireka kiria kia matwarire bunge yo ya gutetera ihoto na kunyitithania mabururi maya na ku make sure ngwatanio ya mabururi maya ri o bururi ni turahuthira watho uria kwagiriire gutongoria ndu tote nyamu tutongoragia na ona korwo abunge ni andu mena umundu ona aya East Africa ciiko irekirwo Boniface Mwangi na kairetu kau murona gakiaria nginya akarira icio ni ciiko njiganu bunge na mabatie kugoma ehingwo mabe mamirugamie mabe meke atia mabe magome wanyita tondu ome haria ri nio maitho amabururi make ma East Africa onio maitho mabururi ma East Africa etiguo nio andu aria ega muno mangihota kuhwip mundu gwitwo president Salmia mundu gwitwo president Yoweri mundu gwitwo president William Ruto wanyita no riu ri thina witu ni umwe
na uthira ni guturianga na uguo turature ona no ukamaria tondu mbunge cio no mageka to no magacuma mundu marakenerera andu angi magiko to tio marekwo ri the table we turn around at due time muthenya mwa muthenya metha no ikagarukana na magakorwo mwena uyu ungi na magekirirwo ni makaigwa ria hokaga koguo na thu yaku ndukakene kiumo kihoto ndukanakene na naigua maita maingi haha uguo ndukanakene muno thu yaku kiumo kihoto kena muno thu yaku ikihuthirirwo watho niguo we ucavwo kihoto watho huthike thu yaku gupanishwo that one is okay ito no watho no ndukanakene thu yaku kiumo kihoto tondu rucio niwe kana mwana waku kana mundu wanyu ni ugakena huti kindu kingi tugenanagia bururi uyu tiga watho uguo tungiaga gutetera hau itwae gutetera hau tau muthenya ungi ruto aratura gukwarira gata mwana itiguo akiraga uhuru ndukajuragire ciana atwa gukwarira agambaga nginya gathie mithine kuga atiriri ati ndakenda deputy wake agere maundu maria kiri atia agereire muthenya uria ruto ehitithirwo hara Kasarani augire akiuga ati ndagetikira hindi ingi thirikari ihuthire kindu gitagwo the criminal justice system kumanage siasa that is what he said agi promise Kenya tiguo akiuga thigari focus on your duties as per the constitution na akiuga ni amane nginya bia ciao niguo makorwo me independent akiruta bia ciao in the office of the president uria gwakoragwo tene bia ciao ciakoragwo thiini wa kiria the office of the president iga control ne PS wa interior akiuga budget yao ireheagwo the inspector general niguo makorwo na independence ya kuruta wira without intimidations, without being coerced, with no any influence ya politicians maruta wira kuringana watho because they have resources uguo niguo igire umuthi uyu ri niguo areka tiguo areka wanyita mundu maria mamuriragia guku akaiga ndakenda kumona magiko niguo areka kiuria ni riri okonda gakwe giti-ini ri ni akarita kondu ni meri ndangirugemwe icio okondu gakwe giti-ini ni ukaritaya waritaya ri uguo reka ari angiri ni ugakena magwiko tondu magagwika uguo utaragetha mabũrũri unawatha mabũrũri indo ciaku citikĩrĩ gũkũ nwanyita na thirikari ĩngĩambia cooperate ta mũngiki ngiuga mũngiki ndamaanisha atĩrĩrĩ cooperate gũtarĩ watho cooperate kiundutho cooperate unprocedurally cooperate na feelings and emotions thirikari ĩngĩambia cooperate ũguo nĩ ũgwati mũno tondũ president ni akaritaya gũkĩ andũ angĩ maoperate take agatunywo mũgũnda atunywo mũka atunywo ciana na nginya ona no nginya no kiuragwo itondu bũrũri utakĩrĩ watho neta gũtangĩkwo bũrũri utarĩ watho gũtunywo mũkago gũtunywo ciana gũtunywo indo ciaku ciothe na nginya kiuragwo and that is why no nginya tũngĩteta piũ na tũhinyĩrĩrie thirikari kũhũthĩra watho nginya gaturumo magwĩka ũguo kĩrĩa marahanda maya Ngai no makagetha nĩ wega ndĩmere ũguo kĩrĩa mũrahanda aicũng'ũ aya mabatĩtie ithũri biũ arona rĩu floor ya 60 gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra kĩrĩa mũrahanda no mũkagetha no mũkagetha koguo mwachimu na tũgĩthiĩte na mbere ona ũngĩthamia ciana ciaku na mũkaguo na nyũkwa na thoguo ũmatware bũrũri wa nanja ndũngĩkua nyũmba ciaku nĩ mĩgũnda yaku ĩrĩa gũkũ bũrũri wa nanja cigũtigwo oro gũkũ no ũngĩhota gũcikua takona ũhota gũcikua ndũngĩkua mbarĩ cianyu ciothe ũmatware bũrũri wa nanja bũrũri wa Kenya gũtigwo oro gũkũ ũguo in one way or the other kĩrĩa ũrahanda no ũgeka atĩa no ũkagetha mwanyita no ũkagetha ningĩ mũgwĩ wa Ngai wa marakara ma ũru ma kũrĩhĩria wa kinyarĩ ugubuataga okuria guothe uri ona ungikira waganu Kenya uthame Kenya urire bũrũri ungi hindi ya Ngai yakinya kurihia okuria wathire mugwi wa Ngai wa marakara ugagukorora kuu na no ugagutheca mbaru na no ukagwa tondu Ngai ni Ngai wega tukamaririkanagio guo to moire ite makiona ta gutari Ngai makiona ta onio Ngai na no araika dikano nyita ni wega tukamaririkanagio ni kuri Ngai na ona mwaga ona mungiira na mwagarare watho wa bũrũri ni kuri watho wa Ngai uria mutangihota kwagarara the principle of sowing and reaping kugetha kiria wahanda kugetha kiria that is a principle area Ngai ahuthagira Qur'ani thi na iyo ni principle Ngai atangi compromise na Ngai ndungikimwaka koguo ni wagikigwa we kirio kihandaga nigio gakigetha na tugithie na mbere mwecimu ari ni gukoretwo na ndereti hiyo muno guku online na iraumanire na gutuika ati hena andu maraheo mboco na mboco icio cigagituika ati itirakihia na aria marakiria mboco ndigwite atumia a gicagi magikiuga itirakihia no mahurire thimu
no mahurire kuga itirahe no ndaiguire makiaria na thimu handu makiuga makiurio kana no irahe makiga citirahia ama makiuga ni irahia ama makiuga citirahia no we chuma moto tondu nitugithiete nawe ona ku kiria na kiri tumia waigua makirwo matikuheo mboco ni marehaga thina muno muno na makauga ni turenda muruge itirahe ni cirahia turenda riu mwecimu anjuri atiriri indo ici iria ciraheanwo kuri muingiri ni indo cia thirikari na ciagirwo guteithia muingi hatire bata mboco cithukire kuria mathito nako niki kiragituma andu makinegene muno riria andu magiteithika na mboco na mikondoro na maundu macio mothe wa mbere njuge thirikari ri bata wa thirikari ri ni gwikira mu Kenya kaundu karia tangihota kwikira gutire mundu wathire kwara raini agiikia kura tondu na thina wa mboco ena thina wa mbembe ena thina wa mukondoro ena muthina wa muringiti gutire mundu wokiririo ni kiu ona mathaa maria twarugamire kwara raini ukie kura ri ni maiganite ugithii ukorwo wa thukuma no kigure mukebe wa mboco kono gwa gufataritie nwanyita so primarily purpose ya thirikari kiria gituma tukariha igoti muthenya ni thirikari igwikire maundu maria utangihota kwikira wi mundu maundu utangihota kwikira wi mundu ri ni guikia mbeca thiini wa ministry ya Ngirigaca gu support arimi itu kumatwarira fertilizer no ngo matwarira mboco icagi-ini mamatwarira fertilizer ku icagi-ini migunda-ini o mundu ugakunia ga fertilizer murimi ucio tondu na mugunda nake etume ahande mboco ciake ahande mbembe ciake akagetha makunia mairio na igire rito nwanyita kuni ko guteithia mundu tondu wa muneo muthi mboco ri ende tuziraga ta muru wahengera nyina kama mboco muthi ri rucio akaria ko haya okani ukamutwarira mweri ungi ukamutwarira thirikari no ihote kuneaga andu itu mboco muthenya thirikari ikire na indo ndakuria atiriri DPP and that is the reason nijo muriandikia mohoro you are so neutral in this case but also ndukire mugirie kuhuthira hakiri ona mwandiki wa mohoro thirikari no ihote kuheaga andu mboco daily kiri uri agwa ku muthenya ri thirikari no ihote kurahira muthenya thirikari ingiuga ni igukurehera thirikari ikire na indo oya na thina wa gatongoria tuthie mwena uyu thirikari no ihote kuheaga irio muthenya ingienda ni igukunengera mweciwa ukiri mabururi njigua maheaga irio muthenya riu inyu muri agure tukugorwo mweciwa he mabururi ta riu ta ndiarikare bururi uriku ku njigua we ukiaga irio no ugirage o muthenya riu twari horo wa Kenya no na Kenya twari horo wa Kenya tutige kuga ingienda twiga atiriri uria mwe Kenya ri no muhote kurehagira mutugo gwa muthenya no mahote no matingirehe no we uguritwo nuthu uguritwo biru thirikari no mahote hoti ucio no matingika uguo no matingika ni ndamenyire thirikari mbeca ngurie kiuria ndimurie kiuria ukuheaga urega no mahote kuneaga githeri daily ri ukune githeri daily ri a Kenya othe milioni 50 ri na gutwara ndawa haria thibitari ri ni uri ko muhuthu ni gutwara ndawa ni mahotete agiko matihotete gutwara ndawa haria thibitari ri cia malaria na cia go suppress virus cia mukingo ri na nginya condom ni maremetwo gutwara ri irio no mahote gukurehaga daily no mahote no matingirehe matingi ona matingihota niko ndiga atiriri ni wega tu apply brain bata wa thirikari ni gugikira maundu maria utangihota kwikira we mwene kiumbe no wanyita moke makurehera fertilizer nguni igire gwaku mucie handu ha kurehera mboco urime mugunda waku ugethe makunia matano ma mboco kana makunia 10 ma mboco kana makunia 20 urie kimera kigima uте mundu wabatara gwika atia wabatara we gukurehera uteithio undu wa keri bata wa thirikari ni ku make sure atiriri wanjikwara orari ni ararigitwo ni aragera farajega githomo gia ciana ciake ri ni areka atia ni arona ucio ni go bata wa thirikari no horo wa gutwarira andu mboco ri ku ni kumatua ngombo bururi wao maikarage thome-ini makuruthiriirie ukamarehera mboco gutire mundu utangihota kuyafondera mboco ona aria maracigira ri matiragira tondu matingihota kuyafondera ndimurie nicio marite miaka yothe wanyita ticio marite miaka yothe muthu ticio marare tondu muthu itirakiheanwo exactly good no ngari heano ticio marite meaning ni mahota kuyonera ki ni mahota kuyonera mboco tiga kumenekira mahota kuyonera maheki mahota kuyonera makirwo bara wanyita ni makirwo bara ni matwarwo ndawa thibitari mundu ucio arwara ri handu ha kombe 10,000 gwa cairoko athie kagure ndawa ri ni athie akore kwina ndawa ndakahuthire mbeca
kuni kuguteithia Wanjiku na he fertilizer handa wanyita mikore no ri irahota kuheana mboco ri mboco iria ciaheanitwo hindi ya covid bururi uteithia andu kwina thina ri makaiga mathito iria ingi makiendia ri makiaguteithia Wanjiku hindi na thina ri mikore ha thaici iretwo no iteithia Wanjiku mune mboco ri irathire ireheria mbia iria irarihagira ciana cia thukuru githomo ya kigeranio wanyita ciana cia Kenya bilioni 5 iria irahuthikaga kurira ciana cia class 8 ciana cia form 4 exam for free Kenya yothe marathire mareka atia mareheria mboco ri na kurihira mwana waku kigeranio ri ndu uri kwa bata kigeranio nikio ndamaru atia tongoria ici data cia bururi ici ni data cia bururi hatire tongoria nimekorane ici na aya matikona ngai ndaigira ha kamera-ini mikoreno ya siasa ya William Ruto aya matikona ngai na mundu wothe ungigakuo thie matu-ini wingira handu ukore sura ya William Ruto kana sura ya mikoreo yake muvuataga thutha ukamenya kuu ni kwa ngoma waingira kuti matu-ini ukamenya ni wahitia ukamenya we watumwo kwa ngoma kuti matu-ini gutire mundu uvuataga William Ruto ukona ngai gutire matikona ngai aya matikona ngai ungiheria atia mbia cia githomo chuma besa iria thirikari ya urionete ati reke turihagira ciana ici kigeranio nugo muciari gatia kuhinyirika ungiheria atia besa ta icio wikire muhuko utwarire andu mboco in exchange we ndukona ngai matikona ngai aya matikona ngai mwecimu agoria and I'm telling you for free matikona ngai kuria mboco ici ciraheanwo kaingiri ni kuria Murang'a na kuria Murang'a ona in fact ona tuigua barabara ni thondeke githomo ngina tairi cikire kuria uguo thibitari tutikeiguite magi complain muno we ndona ta Murang'a mesa nikio riu no kuhuta riu weri tondu weri na ndikwenda kugira ha kamera no ngugira ri ndironeta handu murathiite macakaya kuria Murang'a mwana makuyu ni mwatindikire ngari ka mutiatindikire mwatindikaga ngari kwina rami ndwari ho mwatindikaga ngari kwina rami mwatindikaga ngari kwina rami gutire rami mutiatindikaga ngari ko kwina rami mutiatindikire ngari no ni mwakua mwakua magane fara guthuka nwanyita wakiuga Murang'a marabatara mboco makina maundu maria mangi mothe DPP kai gwathi atia na fara ona ni riga kuhandwo marigo fara ni riga kuhandwo marigo ndikanwanyita gutire handu andu itu marabatara mboco nwanyita andu itu marabatara motungata undu wa keri mbunge ri gutire handu mbunge ri twathie kana negotiate mboco nwanyita mbunge thite ku negotiate barabara githomo gia ciana urigiti wa andu aitu athiite ku negotiate uria tungikona mawatho mekuiganania a Kenya mari othe athiite ku negotiate uria tungikona policy cigutuma chuma biashara yake arutaga ri akorwo akimiruta na wiyathi na hota gutherema iyo niyo purpose yake gutire mbunge watumirwo kagira mboco anikio ndakwira gutire aya matikona ngai aya na riu riria cioneka mwecimu ndrona magiro makirie ona marie magitagia kiura gikiuga uko ni thibitari fara makirie magitagia tondu mwakiaga kuria ri na mutikire na thibitari ri mwaka kuria tikuga thibitari ncigoka koguo murie hinga ici ri turakirona magitware uyo marako hinga ici ri deputy president yako kuo nigetha makimuhe mathina macio ucio mundu urita njira Kidiki ni moroge gutire professor ungiuma Nairobi ekire convoy yake maguta na mbia cia thirikari athie na mbunge 500 gicagi-ini agatware mboco ta munini wa cibu gutire deputy president ugiko Kidiki ni moroge and I'm telling you for free ethe William Ruto ndatweria ni morogi ndatweria ni morogi amurehe thirikari ni amarogire na mbere na Kidiki ni moroge gutire professor ungiuma Nairobi arumirwo ni ambunge 50 athia tware mukebe wa mboco na kura gicagi-ini ucio ona ka MCA kakire waki ona tukiga utire cibu ona tutiga utire munini wa cibu ka MCA ri MCA na manager gicagi-ini ka MCA kare waki no haure wanyita Kidiki ni munene wa mboco mwecimu reke tutariria betire mundu wa moko wanyita Kidiki ni munene wa mboco betire ni Asha waweka ate guteithiriria ici twara haria but the minister in charge Maharagwe ni Kidiki minister of Maharagwe no ni Kidiki no reka ate no rasiga and ikodiga ni muroge tondu wa riri you know a brain of a professor ifatie ukoro igiteithia bururi na kundu kuraihu muno wanyita no umuthi uyu gwire kaundu kangi gatuma matikanone ngai inda kureka mbere gakeri kara gatuma nginya Kidiki nake matikona ngai na mikoro yake ri wathi oya mbia cia SHA
wathi woya mbia cia house levy iria a Kenya mararengwo na ruo muno waciikira makunia wahenia andu ati wathie haria gwika kindu gitagwo empowerment wanyita bottom up iyo ri mwacokaniriria andu igana rimwe tukuritwa andu igana rimwe tukuritwa andu igana rimwe ri o andu igana rimwe ri mukamahe igana rimwe mukamera twoka guteithia ikundi ngiri igana rimwe ri aria mathi haria magayana ri mundu ngiri no ugacoka professor mugima mundu muthomu akahura he akaiga ati ni ateithia a Kenya gwiteithia chuma umuthi 500 ri magicije muture waku naki economy ira ikuo na tutigo hinga abotige DPP tugire cio no tukite guteithia andu itu na kumerama right umenye mamu anyu ni athikiriirie na ruma mwanyu ni umuthi mamu anyu ni akomenya ni uri hakiri kana nduri mamu anyu umuthi ni akomenya kana athomithirie mwana kana athomithirie nwanyita economy ira ikuo DPP umuthi ri unginio 500 ri ni deputy president ri no athia kiraga media ni atwa maica maku haya na niko kwera umenye ri itole matunda mweshimwa mateithia mwiri wa mweshimwa tare ure thirikari ino ni ya bottom up mutumia wendagia nyeni hau ri wa munengera ngiri imwe ri ni akota kuongerera stock mundu wa nduthi wa munengera ngiri imwe ri ni akota gwikira maguta na ngiri yo ni kumunengera tofeta tungi itago boto andu makitaga haya kuringana kiranio gia thirikari ri ya ucenjia miturire ya andu ri riu andu acio maica mao matuika transformed iyo ni yari bottom up ngiri no ikurute thi gutwara iguru akirite thabari yakwa ngiri he mundu tongetio ni ngiri gukora 500 akarutwo thi gatwara iguru ayo mundu ena akiri ni agucenjia riu nikio ndakwa ati mamu anyu muthe ni akomenya kana aguthomithirie kana guthomithirie tondu ariri mundu wa nduthiri erirwo atiriri twaingira ri ni tuguthie pro box we pro box uthia ngaki 500 ri gakiro ukuma kibanda-ini gikia supermarket ngiri kana 500 ri no ciguteithie ikaronyita riu ndenda kuonia professor Muroge aroka kuonia andu 500 acoka gathi kuonera media ati ni ateithia na transform gicagi ucio ni wana na nikio ndakorwa andu matikona ki matikona ngai mundu wa mune 500 ri oga wa mutransform ri wayambia ciake cia dawa cia sha nwanyita mundu wa he 500 ri waya ngiri na 500 thini wa payslip yake house levy nwanyita ni kumuteithia kana kumunina okay niko rutana guku na gwikira na guku koguo ni undu umwe tuge ni undu umwe tondu ri uria kingi okay ni sawa no ni nguga atiriri mwechimwa hau ha bottom up taru yo ya boco ri tukiaria realistically ri ni program ikoretwo igitwarithio na mbere ni mwechimwa Beti ona kutiko kwa mbere kwari kuheanwo iyo yari yo platform ya kuheana boco no Kidiki arehete milioni 2.3 cia president koguo Kidiki ndoyo horo wa boco ye ona niko korakorire ni jona kenia makire muno muthenya ucio ona kana ko ni akuire boss ni toko twaherezio cia boss mweshimiwa na riu ri umuthi ni mweri 3 na muthenya umuthi niguo turageteire big day yanyu ya kiama kenyu kieru kia DCP ati ni gukorwo gigikira njo kuria mwena wa Kasarani na twakiona ni mwakirihite milioni 3 na kindu ninge gugicoka ninge gugikanjwo kiama kamurage kuire ngoro kana no mura launch kurathi atia tiratu communicate kiama tukwete ngoro na no wega njugire ha kiama na twara launchire by the way muthenya uria kianireirwo kuria official launch riu ni irarikwo mweri 3 ni irarikwo muthenya wa umuthi na kiwanja kiria twarihite ri thirikari ni araregire nakio na mararegire nakio when already it is too late tondu mangiari genuine mangiaregete mbere in advance riu mararegire when it is too late marakanja na ithe turage postpone no riu ri uhoro na nduri hau tondu kiama kia DCP ri gitiragiaga meri tondu wa guthi Kasarani ukira onje ndakira twarie nawe ri nituhingurite ma office kundu kuingi muno ndakira twarie nawe ri nitu register ma milioni ma andu makaingira kiama kia DCP ndakira twarie nawe ri kuria gothe kwari udari kura replace on DCP nwanyita so no horo wa kula onchire is not fair ti undu ati urage tutaithagiriria muno ugo thirikari ireciragia is only that no turakenda ukirehe supporters itu hamwe na tukigia na igongona riu no ndo agugikenerera na gugitangatha no tondu hundu ucio nuragikanjirwo ri ni tugwetera direction kuma kwi munene witu wa kiama I'm very sure ni egutuhe mwerekera
eventually no turika eventually no turika ni wega kwira andu aitu uguo so mutikwete ngoro asa guti undu ucenjetie uti kiama kingi ni DCP kiama ni DCP na gutire handu hangi ithu niguo tu uguo niguo na riu munene wanyu niki kai aragithie nguko Mount Kenya riu kiama mwakiugire ni gia bururi mugima ri niki tutarakiona akithio no kono Mombasa kana kuria kungi riu ndubuataga tondu wa riri mari kamba-ini no marari kamba-ini kiumia giki kirahitukire na maranyitwo geni kuria gwa Kalonzo na maracoka muthenya uyu mareka msafara marathiuruka kaunti ya Machakos wanyita the same day deputy party leader Cleophas nake ari kuria mwena wa Western mena mundu gwitwo Methu magika micemanio kuu and even a week ago ni mari na sensitization yengi oro ku Western mariona Methu magithiuruka wanyita so DCP ni tabete na ni yumite ni abetie kumanja and we do that tondu no twathi twikaga uguo ningi no nginya mwikona mitaratara na number 2 nurakimenya nginya thirikari ni natuhitira muno au ni wega kuga ati muthenya na mari kuria Western ni makihorio na tia gas magitharario muno so thirikari ni natuhitira and therefore tukiuma no nginya tukaima twina andu twina mutaratara no DCP is a national party with all the communities represented, even in the leadership of the party itself. So, and we are expecting we'll be having candidates all over. Na mutirona ta mugo ikarirwo munene Peter Sarati toru na kinya president. Riu no tukimakio ni aria me maitho nginya itumu mwitu haure. Na campaign cia kirari kuria Juja. Cia Sarati. Ithu turacidana aria mena maitho tutire na focus tutire na wira wa itumumu ndaki moinainia asa au tutige mulisa zero kwa Gen Z yothe asa Gen Z no ifuate muno no ndigifuata muguruki Gen Z no ifuate muno no ifuate muguruki kweli Sarati ati muguruki asa ndaga mundu ucio ndari sawa ndaga korwo biyo riu na Gen Z na maurite njira ri matigifuata ninge muguruki espace riu tha ici mukinyetie ku siasa cianyu cia kiama ni mumenyete riu presidential candidate kana mukinyetie na ni twire andu aitu presidential candidate wa DCP ri of course ni Rigathi wa Gachagua presidential candidate wa Wiper ni Kalonzo wa mundu gwitwo DAPK ni mundu gwitwo Wamarwa wa PLP ni mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua na wa kiama kiu kingi tutaramenya wega ni Jubilee kana UPA ni Matiang'i na kwaya kandu kwenda kuriganirwo hero ndironire munene wanyu akiuga ati ciama ici ingi ciothe ati cia Mount Kenya ti cia ati icio ni tunyoka ni tu project danauga araugire ciothe aracoka ara specify araiga particularly kiama kia Moses which is true you aware chama cha kazi ni kiafujirwo na gikigiro thini wa UDA araugire atiriri murango ni umwe tu Mount Kenya ni DCP aracoka arathathaura nwanyita by mentioning arathathaura by giving example aya ni example na kiama kia Moses kiama kia Kabogo kiama gia Kionjori in particular he mentioned nwanyita agwetire icio akiuga hena ciama cia Kasongo iyo ni hurubaro ya green na hizo ni hurubaro ya yellow na akiuga atiriri na kwina ingi iroka na tuguthi tukimwiraga ciothe nwanyita koguo kiama kiria gitari kia William Ruto ri ni kiama kia DCP na kiama kingi o giothe giko githini wa coalition ta kiama kia Munya ni kirokire no ni Munya kuria Meru kiama kia Wangari wa Martha wa Karua of course she's among the principals in the opposition nwanyita so far ciama iria twi sure na kiama kia mundu gwitwo mu speaker Muturi ya kia DP he's a principal in the coalition kiama kia DP so what there is na wega njire andu itu hao there is no any confusion kiama o giothe ri gitari thini wa muungano wa opposition ye kiu nigi wa Kasongo hatiri guikara gatagati wanyita hatiri gataga either we kwa Ngoma kana we kwa Ngai hatiri ha gatagati so Mwangi wa Iria ri opposition asa direct Kasongo Moses Kuria ri opposition asa direct Kasongo Kabogo Kasongo Kionjori Kasongo Mwangi wa Iria Kasongo niki na makire na watu sui wa guku
Kasongo wanyita twama tou tuothe twi kwa William Ruto icio ciothe nĩ hurumbarũ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga iria ingĩ cigũkorwo igĩũka ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo People's President Rigathi Gachagua araigire Mũgari cia Kasongo nĩ kĩna cia maici no cia nĩ cia Kasongo no nĩ cia Kasongo tondũ wa rĩrĩ ziko katika coalition ya Kenya Kwanza my friend thina ũkĩrĩha akĩama ũkĩra mũndũ ndagathire mũndũ atĩa na muga no mũndũ no ke mwega tondũ ena kĩama gĩa Gabagwa gĩgũthurwo wega biũ nĩkĩ angĩkorwo mwega rĩ angĩrĩ mwega mũndũ mwega nĩ kĩareka gwa Kasongo mũndũ oraga andũ mũndũ mwega nĩ kĩareka gwa Kasongo mũndũ waita andũ gwa Kasongo nĩ kĩama-inĩ gĩa Gabagwa kĩama kĩu kĩrĩ gĩa Kasongo kĩama gĩa Kasongo nĩ gĩa Gabagwa kiuga nĩ gĩa Gabagwa na gĩthĩ Gabagwa nĩwe wa Kasongo no kĩama Gorie who is the captain wa Kenya Kwanza coalition nĩ Ruto who is the captain nĩ Ruto nĩ William Ruto tiguo no are deputy no listen I'm coming there listen as we speak right now the captain of Kenya Kwanza coalition it is William Ruto uguo kiama kia mundu gitoka Kabagwa Kabagwa agitongoria kirungu rwa William Ruto right nwanyita koguo we mwega ri niki ureka rungu rwa muragani we mwega ri niki ureka rungu rwa mundu uthukite economy we mwega ri niki ureka rungu rwa mundu wojetie bururi ungire mwega ri ungire mwena uria andu aria marageria guteithura na kunokia bururi mari nwanyita andu aya orate oru othe gitungati indo cio andu aya gitungati niki ureka kwa ngati abotiga na itungati na ngati gakunia niki ureka gakunia andu aya othe murete oru kwanja Gachagua uyu niwe waigaga andu aya niwe waigaga andu othe marutwo niwe waigaga ni oru riria ari kuria kwa UDA na raithi ningi ni okite akagarura mwario akauga ati ningi ati mundu wothe wi kwa William Ruto ni moru na ona ndamurite ni mwega ni moru tukimenya na kikana thaici aroka gutwira kijana Musavi ni mwega tondu tu ni amusupport ningi waingira kuria wacoka ningi araigo uguo tondu no kirimo gitacenjagia meciria no kirimo gitekaga atia no kirimo gitacenjagia meciria no kirimo gitacenjagia meciria na mwecimu agoria atiriri ta ugoria ri ito no aria muno biu ru kuonania uria Rigathi orite njira ri ha ni andu igana haha mathurie Ruto no muthe matingi muthura ni andu aingi good mari akigu tutingiwa mari akigu tondu no mundu mukigu utacenjagia meciria macenjetie meciria tondu ni andu ugi nwanyita uguo macenjetie meciria no guo Rigathi uria waikiire Ruto kura na kecenjetie meciria tondu no kirimo gitagecenjia meciria you understand ndiarega kucenjia kwa meciria ndiri na thina naku no guo cenjetie meciria ri Akenya yothe me haha na maturorera makiri na mamiri magacenjia meciria ri makona ni mabũrũri nduthiite wega ri we mwega ri niki ureka kuu na Kenya ni maimite we mwega gutiri mundu mwega ona umwe na ngugira gutiri mundu mwega ona umwe we ciama-ini ici cia cina coalition ya Kasongo mangiriega mangire bara makiruira thakame ya sene itakangire mangire bara makiuga atiriri economy ndithiite wega mangire bara magifinga kindu gigwitwo finance bill mwanyita mangire bara makiuga atiriri sha ndaruta wira ni kironda aria megwa Gachagua makiregete kuma kiama-ini kiu kia UDA ni kitondu no kuo makiri riu ri niko ndenda kuria atiriri matimite matigicoke moke tumathure na DC matirithaini kana makirithaini arugoria ngurie kiuria ciragwo na ungi 2019 hindi ya by election kuria kibirari Jubilee yari na candidate etiguo etagwo McDonald Mariga ODM yari na candidate etiguo na gutiari any coalition agreement between Jubilee na ODM gutiari kiria kwari no ngethi ciake cia president Uhuru wa Kenyatta na mundu witwa Raila Odinga no tuonire wega few it is on record tuonire wega few in broad daylight members of parliament from Jubilee side mathire go campaign literally candidate wa ODM na magi support ODM fully matongoretio nginya ni mundu witwa governor Anne Waiguru magi camp kuria gibira magi caithiria ODM orire Jubilee mwena uria na candidate wao aria matongoragia a William Ruto na Rigathi na aria angi momite na candidate wa Jubilee iyo yakwiraga atiriri already kiama gikiri kuri andu aria maimite na kuri andu aria mataimite na onokora formally matiandikite regional military already ni horo muthiru na horo gakua ndaikero twaria nawe ri UDA ni yakuire ne kwite na gathiko na gabutha kira gitigarite ri nui ona ungikuo thikuo nguo ciaku no nguo ciaku tithikagwo
wanyita mbica ciaku cithikagwo no we mwirire hati no wathire UDA kaburi ne gathira kira gitigarite no maratathi mara macainitwo tondu macio matieka atia macio matiethikwo no yo yenyewe ne nguo na egakua na andu magekata makambia kugia na wiyathi korwo matigite na wiyathi ri twonire kuria DCP kira nchori twari na andu igana a UDA elected na kema kia UDA mari ingi muno wanyita mari ku tondu warire already UDA ne yakuire na tondu yakuire nikio nginya umuthi uyu ona William Ruto we mwenyewe akoti ngui arako maigata niki no to nginya we igate ni ta kwa muhano rigathiri tu we igatire tukigatwa kiratia aigatire tu we igatire itiguo ugo maigatire rigathiri if they have the boss matigate methonari angi akone akofio ni mareteke UDA muoyo lakini hawezi matinge maigata maigata UDA ni akuire ona makio yugo ni akuire matange maigata no koti ngui idea William Ruto and Professor Kindiki ako UDA tiguo igata ya metho and the rest tuthige thurano ine maigate irocio ruru wake tuthige thurano ine but they cannot turi haha no kimuta cenjagia murugamo muheshimiwa nie ndita mundu kiumbe ndibatie guko ngitwira matua makwa no nginya ati njetere ati nginya ati ngonio mwerekera hindi yo Gachagua ni anyonirie mwerekera ningi andu aria anyonirie ningi aranjira ni oru ati tondu ni maregire kuma thiri ni maregire kuma kuria matwarire ona to yana example njega na riri na mundu ta Ndindi Nyoro mundu ndamenya ni wako no ni araruta wira riu no cio mokuga bado no wa William Ruto mwigua Ndindi Nyoro na andu na niki gituma mundu wothe tara support Gachagua mukaiga ni wa William Ruto ati Gathonia akoma matire na agreement njega na Gachagua mukaiga ni wa William Ruto niki akamutukaniria tondu we no arauga one term rekia no nginya mundu ati akondera support Gachagua korwo ati no nginya akone support William Ruto taru Ndindi Nyoro akondera support Gachagua ati no nginya akowe ara support William Ruto kana no nginya akowe project Ndindi Nyoro great project niki reke tuge atiriri niguo mundu akorwe mwega ri no nginya support Gachagua niguo mundu akorwe mwega tutirakora support Gachagua no ndibipia kuria atiriri niguo mundu akowe mwega no nginya support Gachagua support ya Kenya na Kenya ri nio mara support ne mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Kenya ni Gachagua ndaigato ri wa support ya Kenya automatically uria Rigathi araiga niguo gukorwo kiuga haya taru gathoni wa muco goria taru ni support ya Kenya no mundu mothe kiuga Gachagua arauga ni hakwa ni kwanja ni tarita mundu kiumbe ni ndigitikira kuheo mwerekera ni mundu goria kiuria nginya haria goria kiuria taru mundu gwitwo ri mundu gwitwo Matiang'i na mundu gwitwo Eugene ri na mundu to Rigathi wa Gachagua ri ni niki kiamanyitanirie ni interest ciao ciatanda gwenda no twetha utongoria macio ni meciria maku gutiri ati gutiri macio ni meciria maku kuringana na mboco irio rite mundu meciria maku mani atiriri mundu gwitwo Matiang'i ri na Gachagua na Eugene ri mainjani ni kindu kimwe Rigathi atetagira raia ekirima Eugene akagitetera raia ekwao Matiang'i nake agitetera raia ekwao makiona atiri turakiaria undu umwe turarwa niki we uratetera Wanjiku hindi ratetera Wanjiku uratetera Wanjiku turarwa niki tutiuke hamwe so automatically they connected ntondu mena agenda mena agenda imwe mundu wothe wina agenda ya gutetera Wanjiku na gukombora bururi ta Rigathi wa Gachagua automatically ndagikorwo gatagati ndagikorwo gatagati riu mundu wothe na nikio ndigatiriri ta riu raici ri na tutigio hinga mumenye aciari ne marona umenye chuma baba wanyu ni mutungatira ni aroragira cwino umenye ona guku ugu ndukarie maheni asara ketombe twarie ndukarie maheni umuthi uyu bunge ri ni gukoretwo na kindu twitaga contentious issues ira cirathenia a Kenya na ikadiscusswo kuria bunge one of them ni horo wa ringita kindu gigwitwo SHA etiguo tondu ni kizo na yake hitukirio bunge etiguo wewe muira na baba wanyu ni arona nyamu yo ni ririti a Kenya tondu ndimateithitie as per expectations na ndimateithitie ona ndikinyite hari NHF yari etiguo ni twaigua Ndindi muthenya no umwe aritie anaria asa ndari horo wa SHA ndari horo wa SHA no wahenania ni aragi horo wa riri ona horo ndari horo wa SHA ndari horo wa SHA andu akiharo ni maroraga kana acuma ni marwaraga ni mafatari ni makoretwo magifatara mutaratara ucio wa SHA kama tia ufatara
gutire mundu tarabatara uti mutu abatara etiguo ni ari amarireria muthenya ono umwe nacio ni wira urathurirwo akĩaragia mbunge asa ndakuria ati no tiano horo araria githungu kingi gutukania Kenya tone tarafinga ruto utirutu arafinga wanyita ni arie no araria githungu kingi ga confuse Kenya tia kwaria horo wa riri ndindi aria maundu maria matari metha-ini muno to divert the attention aria maundu maria me metha-ini maria muno very contentious maria pio mu Kenya raigwa pinch wanyita ndeto cia ndari aria wanyita umuthi uyu thina uria andu itu marite wa gukorwo makirengwo bia cia kindu gitagwo house levy na wenu mbeca icio mararengwo na ruo pio twanoka show-ini no ngamurehera payslip ya mundu urutaga wira ruhonge rumwe rwa thirikari rwa itekugutana ruriku na mukiona mundu ucio uria arengagwo bia nwanyita ndindiri ariari uhoro ucio ndariari uhoro ucio no twina ambungi angi makoretwo makiwaria maria ni tondu waki ndakwiria warathurwo gitiri automatically you become a mouthpiece of Kenyans and also member of parliament uthiaga bunge ya bururi because primarily you are representing your local people in your constituency but secondary assignment it is to represent all Kenyans in the parliament toni ko mawatho mathondekagirwo na watho thondekagirwo kuria bunge ti wa gwatha andu akwa constituency ni watho agwatha bururi wa Kenya so you have a secondary assignment as a member of parliament to speak on behalf of all Kenyans in general agikoro kwina crisis twatona babo winu agika ni makani maheni haya twatona wabo sobagika twatwa githunguria korwo agika atia hindi ara temporary finance bill ri hindi ararega horo wa nyongera cia magoti ri tondu agithunguri kana yahituka na githunguri makongererwo ni Kenya othe tutitona ndedi agika atia akiri maundu macio na nikio ndakwira atiriri mundu wothe uratetera kihoto kia mu Kenya ri automatically tutirakwira wina mire Gachagua but automatically ogwikora ukigora Gachagua raiga na wekora ukigora Gachagua raiga ri bara ni athie kadi na thira automatically unite mugatuka kindu kimwe because you find yourself you having a common interest ndatetera chuma turakewira ki nduke tunyitane tuthanie be no le uri tonda ratetera Kenya ri that is why ndungimukora kwa Rigathi wa Gachagua tonda radio ria Rigathi araria aikarite gatagati ta kindu gitagwo semunyeti na gutiri kindu ta kiu siasa-ini it's either you are cold or you are hot it's either you are with wananchi advocating for them or maybe you are on the high table with the thieves and the crooks dining together ha mweshimua tukirikiriria biu ri uhoro wigie kuga ati mundu araria uria Akenya marenda kuigua ri no atoka tucokia thina ini uria twathire tukirora ati mundu tondu ekiama-ini kia UDA niguo acagurirwo hindi gico-ini ni werega gutwira atiriri mundu onoko ekiama-ini kia UDA na history yake ndari aruta wira ndakageri gucagurwo na riu theci ni uratwira atiriri ati mundu uria arari uria Gachagua arenda tondu mundu wa mwena uria ungi noke mwena uyu auge uria turenda kuigua magika ciaga atati ni gu pretend auge uria turenda kuigua at the end of the day mukuga cagurani uyu ni ajikuga uria turenda kuigua Rigathi araigire atiriri na nikio nginya andu amwe mena mbara nake kiama-ini kwina andu marorire kiama-ini na no waiguire ta Ngarũi akiugira kuria Karen but I'm very sure Ngarũi aciuga acie njuko ndamenya kamera ni ra record I'm very sure aciuga acie njuko akiuga atiriri ni riu nginya kuria turerio tutikaheo tigiti bra kiaria na ndeto icio Rigathi ni akiugire ciho tondu ndugu supportwo utuike mubunge kana utuike MC thini wa kiama kia DCP simply because ni wokorwo garugite na no wambia kuga Wanjiku ni arahinyiririo kado no guo ri hena maundu mangi mekurorwa atiriri kana we no uhote wina capacity jiganu ya ku represent Wanjiku fully thini wa constituency thini wa parliament uria kwagiriire niguo Wanjiku ona kihoto giake ya ukira tene uguo niguo Rigathi araigire riu Ngarũi amamenyire ati ndangihota nake Ngarũi arakia heo kanya takirageria karemo nake mwenye ni araiga ndangihota riu ri mundu matukore tukiaria ha makuga atiriri tutigathura mundu tondu ni oka no nginya tuguthuthu na tukurore wega ri no Rigathi araria so ndukune tigiti ha tonu wateng'ateng'era wekira nguo cia DCP no wambie kurugaruga no nginya umenyeke woka atia wina capacity ni guteithia Wanjiku ni gutuma nginya kiama kioneke ni mageti athurie tugege athuria andu mena hakiri
aiko ndoko dignify kia mari kia DCP ri aiko ndoko haithia gitio kia makia DCP through advocacy ya Wanjiku ri tigiti urakene wa gwika atia kana wa guthie ko macio ni maundu maria Rigathi araria and me I support him fully 100%. I support Rigathi Gachagua 100%. Ni mwire twekire show hange mwira atiriri thina wa kirima ona tiguko tuna president kana kwa uko tutari ngimwira thina wa kirima ni andu ramako magituri represent ngimwira good example ngimwira korwo bunge tutiari na mbakuri icio ciathire kuu ri ko twari na andu mena mitwe mega andu mena ziri ya gutungatira muingi ri mbakuri ya twarehirwo ni Gachagua umuthi uyu ri mundu ta Rigathi ri ndangimire umuthi uyu finance bill ngiahetukire umuthi tutingire haturi tondu mangiaga makara president ithue tweta representatives za muingi waka tutigogera abunge magikaria president ni heyo president agika wa mbere guti president ungiathana atena ngwataniro njega na bunge tondu mawatho make ma discuss okura ma draft okura thiini wa cabinet ri itonginya mari uka bunge itiguo ugo abunge mena power ya kwira president adjust policy ino tutikuhitukia ihana uguo mena power tondu president watho wahitukia thiini wa cabinet ni sainaga no nginya wambe uthie bunge discusswo na hitukio ni majority niguo acoke riru asaini utuike watho so in this case the members of parliament have a very key role ona gukira deputy president ucio professor Muheto guku na twanakona debate yo haha ngimwira kihonia gia kirima ni muthenya twakona members of parliament and the senators and MCAs na governors andu haha mena mitwe mega andu mena zeal ya gutungatira Wanjiku na andu matena na DNA ya ngati komerera na tukonia na takataka icio ciothe twanyita and Rigathi Gachagua speaking the same na hau ndamo support igana kwa igana tigiti wa DCP ndukana neo mundu o wothe tondu nio kana arahura aiga wa Kenya hoi koguo ngina aria tuge ta Metho na Karungo oko matikuruta wira ona me DCP ni mainuke mangia kuruta wira ri maragikata DCP kai DCP kari kiama kia ngwataniro kari DCP ti drama rahuro kutikanira kana ngwataniro iku DCP ni kiama gia kuruta muingi wira DCP ni kiama gia ku represent matata ma Wanjiku ruriri tu ni gwikatia ni guthikiria Wanjiku so aiko ndrathikiria Wanjiku ri we ndubati kwa we DCP thiu kahura drama kundu kungi DCP atakire gubato it's a political party ya ku represent Wanjiku sawa mheshimiwa so anybody ategukorwa agiteithia Wanjiku ni nene wiri we ndubati kwa we DCP ni mainuke ni nete uragika mheshimiwa ndenda tukorwo tukirikiria hau no kaire turikie ri ni ngukwengi barua ni turona uhoro wigie finance bill ni rathie gweka hana ta riu he muiritu aranyitirwo na ni undu tu wa go create poto ya andu kuheana mawoni ni ugithie ukimenya uhoro wa finance bill ni ugangiuka gututhathawirira niguo tukimenya kana ni njega kana ni njuru tu ni gibarua na ni tugakorwo na specific show ya kwariria uhoro wa finance bill no tumenye kana ni njega tumenye haria gatuhinyiriria haria gatuteithia maundu macio mothe tugakorwo tutigire mheshimiwa kijana msafi tondu ucio ni akimenyaga maundu maya muno ni mundu gwitwo kijana chuma moto kijana mchafu goyoka umothe mami ndakuona show no na tugo tukirekeria hau uguo koguo ndimucokerie ngatho muno inyu mugiukaga o twagiko tugikira show guka kwirorera na tuma kuria live kwa Mururi TV ginagia thaa ici tukire live tumucokerie ngatho tuma live Facebook na YouTube ya Mururi TV koguo inyuothe mwagikara hau uguo kwirorera show yo ngina ya githira tumucokerie ngatho cia mwanya muno na angikorwo no ona turore andu Facebook kana he mundu ukiandikite kaundu tugithiaga na mbere kurikiriria chuma we ni ugukorwo kirikia na ukaira andure akohe mundu umwe mheshimiwa ni wakuga uhoro na maririkania namba yaku ya thimu yes ndikimugire uhoro andu aitu nituguthi na mbere na gukorwo tukianĩria maundu maya mungikorwo wina kiuria ndukage kwandika hau ungikorwo wina woni ithuĩ tuga thiini wa show ino mawoni matimenanagirwo ona wana gugia kana mwaki tarĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩ tondu nĩ twĩtĩkĩrĩte o mũndũ akorwo na opinion yake na nĩkĩo ndĩraikara ngera andũ aitũ tũrũe no tũtikaninane tondu ciaca ciathira nĩ tũgabatara gũtigwo twĩho koguo tutigatware mbare no kũraihu mũno ndũ tũkwambia kũninana andũ tu nĩ marũe andũ nĩ disagree it is allowed it is very healthy sometimes because to disagree it is to agree no tutigakinya level ya kũninana njuge njĩtagwo kijana msafi chairman wa Nugema Young Leaders Movement namba yakwa ya thimũ ikoragwo 0706 227
959 0706 227 959 na nä yandäkagwo thä-inä wa channel ici ciothe cia show itå ya Baratha. Nä yandäkagwo harä a thä. Å ngä korwo wä na kä å ria, å ngä korwo wä na opinion, å ngä korwo wä na ndå mä rä ri yothe å ngä enda kå nginyeria, nä å kå hå thä ra namba ä yo kå rä a Facebook njätagwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi, TikTok getwo Honorable Kijana Msafi, YouTube nakuo getwo HON Kijana Msafi. Na nä wega tå maririkanie gå subscribe kå rä a kwa YouTube. Nä tå ikaraga tå kä heanaga updates tondå show ä no twagire nä ya kwaria ma hatarä å ndå å ngä. Ngai wa mwa må rathime. Yes, thank you very much. Na ngabe ngeithie Karos Kawaros na mundu kigera Simon Kariuki acio nio manjira ndimageithie. Nĩ mageithĩke mũno. Mageithĩke mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera nginya hau ũguo twarĩkia gũkinyia, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ tiga gũkĩmũririkania tũkiuma na mũndũ kĩngĩ ta Gĩkũyũ update, tũkiuma na mũndũ kĩngĩ ta Jefferson kuma kwa Mũrũri TV, na no gũtũtwarĩte live mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtuma na Mombis TV, nĩtuma na DPP kuma gwa Kikusta TV, nĩtuma na mũndũ kĩngĩ ta Wambui wa Wahu kuma kũrĩa gwa Kikao na Wambui, gĩikara na Wambui. Na niĩ ngiuma ho Chuma Moto TV, na nĩtuma na Honorable Kijana Msafi harĩa YouTube. Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũngĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Ngai njega, Ngai njega, Ngai njega.